Kuma rĩu ũmũthĩ nĩ twahinga Tigoni mwena ũrĩa ũrathiagwo nĩ arwaru arĩa matarĩ na Covid. Koguo rĩu nĩ yacoka 100% Covid facility nĩgetha tũhote gũ cope na situation ĩyo. Ũmũthĩ twĩna andũ 134, 134. Ũguo nĩ kuonania nĩ andũ 34 aingĩ gũkĩra rĩrĩa twahanaga hĩndĩ ya phase 3, Covid phase 3, na no marathiĩ makĩongererekaga. Ta rĩu ũmũthĩ ũtukũ nĩ kuongereire andũ 15. Ũguo situation ti njega. No nyende kwĩra andũ a Kiambu, situation ya Covid thĩinĩ wa Kiambu County ti njega, na nĩ tũrerĩtwo ũguo. Ngwĩciria nĩ ũndũ wa ithurano iria irarĩ kuo na maũndũ marĩa mothe mararĩ kuo.